niwe wina mahitia to ne njiguire na ne nyonire uria ukugaga no gwikaga Njoroge guku Nairobi kuna Mr Moneybag page 3 hena mundu rathie na mbia mamilioni ni toro ni uriko niwe wina hoodie niwe wina hoodie Mr Moneybag riu gatheti-inĩ yakate ino no iyo ngende natwira no ni twamenya niwe wina hoodie Mr Moneybag is a close ally to Governor Sakaja. Sakaja ni governor wako? Sakaja ni governor wa Nairobi. Mundu aretwo Patrick Analo Akivaga aikaraga kundu itagwo cio Kimau arakorirwo gwake nyumba cio Kimau na milioni ingi nenge mwirore litara 60 na ithano nitwambiriria ithano 10 sikinya 50 65 million ya wakwa cash money cie nyumba mwirore lita wewe na cigana cash gwakugongera marakara makiria Nairobi county niyo igite mbeca iregete kuriha andu aria manaruta wira aingi kana metagwo ire citagwo pending bills no afitha omwe wakuo wa thirikari iyo ni gukora ciringi milioni 60 na ithano na ngiri magana matatu iguru gwake nyumba gutingiaga andu ta 60 yes mara uo kana mathire ma ciringi milioni imwe arekerete mbeca nyumba matagwo atia mbeca cikiragwo ha ciondo kana therefore 65 million no aya nao kai maroya nacio tondu mena ginya kamacini ga gutara na nuona hare hena makatoni mandikitwo kemusa ikurathia atia guku haya guku ni kwa mundu kana kwa EACC guku ni offices ya AICC ati kuna makatoni ma kemusa kwa EACC no wira no cio ni wira isi exhibit urona guku na kuna makoginya na kamacini wanyitwo gagatara bia na tigo guo kwanja Kamau ukiheo bia kwanja ru kiritaira gwa thirikari ri wimenyerere muno andu a EACC ri ni mara intensify njira cio cia gukinyira andu aria mararia bia tondu na wonaga atiriri Kamau mbeca iria uraneo igakorwo ni njore igakorwo ni nyandike ni njikire kamaki ugikira uguo ati ni gucioya yaya haha nduramenya ndukura chika maragithire kuo rucini na marakora mbeca na mundu arakitwaro igoti-ini haya tume hari mundu cio toni tukumukora twathi karatathi kangi rugama karatathi namba 5 ici ndeto ni itukonie Senator wa Kirinyaga Kamau wa Murango uyu mena senator wa kundu gwitwo Laikipia ri mendete kwaria Githweri na gwitagwo Stewart Matsayo mendete kwaria Githweri na ni aruti wira uyu Governor wa Kirinyaga ni governor muruti wira ni udingi mukana ni murata wakwa etwa Kamau wa Murango ri ona ngathiti ya gwita James Murango yes ugikaigwa ritwa Kamau kamenya acio ni andu a wira ni andu aruti wira na ni endiro riri ni aranegana ni tondu murimi wa macani he mbeca gute tondu thirikari no Njoroge ri ina igoti irenda kurehe na igoti riri atuika atiri twari